Thikũ igĩrĩ thutha wa arutwo kũgurara cukuru-inĩ wa Kihumbu-ini kũrũmĩrĩra ndogo ya gũita maithori kũmahobanĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ acerete cukuru-inĩ ĩno na gũkũmithia gĩko gĩkĩ. Sorry for what happened and we want to condemn ile maandamano ambayo inaendelea because we don't want what happened the other day to happen to any other school or to our children here. Cukuru ũyũ ũrĩ na arutwo 2,333 na nginyagia rĩu hakuhĩ arutwo 500 matirĩ maracokereria mathomo nĩ ũndũ wa hahũ ĩrĩa yamanyitire mũthenya ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo, Machogu nĩonete mũhatĩkano wa arutwo cukuru-inĩ ĩno na akeranĩra waki wa irathi njerũ mwaka ũyũ. A classroom accommodates over 85 students, which is way above the average, because in a classroom we are supposed to have a number of 50. So we have almost 35 more in a classroom in this particular school, and that's why this particular financial year we are going to make sure that we build an addition of 6 more classrooms from the national government. Ihinda-inĩ rĩu rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũrũmbũyanagia na maũndũ ma ciana UNICEF rugĩte nĩ ũhoro wa kũmakania kuona riboti cia ciana cirĩ ũgwati-inĩ ta ũyũ igĩthiĩ na mbere kuoneka, makĩũria kũgĩa na ũmenyereri wa igũrũ, ndũmĩrĩri ĩrĩa onayo gĩkundi gĩa atongoria kuma ngwatanĩro ya Azimio marateterithia. Inaweza kuniuma sana, iliniuma sana kuona watoto wanalia hapa, watoto wengine wamefaint, mtu hata hajui ni nini inaendelea Kenya hii. Yeye hana shida na hii serikali, lakini serikali ina shida na yeye. Hiyo sio haki na tunataka kulaani kitendo hicho. We don't want to scare our children. Hatutaki kuharibia watu maisha yao. Na sisi kwa niaba ya timu ya Azimio nzima na Wakenya wenye wako na nia nzuri kwa Wakenya wenzao, tunasema tuna condemn na tunataka kusema watoto wetu wale mliathirika, sisi tunaombea afueni haraka na musiokope mkuje mrudi shuleni. Naruo rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũrũmbũyanagia na ihoto cia ũmũndũ nĩ rũrĩtie kũgĩa na cikaro cia kwarĩrĩria thayũ nĩguo kũgĩa na kĩhonia kĩa njũkanĩrĩro iria cirĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.